Rĩrĩ itigarĩte thikũ ithatũ mbere ya thukuru ihingũrĩtwo kiumia gĩũkĩte. Atongoria matiganĩte nĩ mathiĩte na mbere kũria gũkorwo na ũbacĩrĩri mũnene wa ciana mbere ya icokereirie mathukuru-inĩ. Makĩria kuona namba ya arwaru a kĩng'ũki gĩa COVID-19 bũrũri-inĩ ĩkoretwo ĩkĩongerereka na gĩkĩro kĩnene. Mũrũgamĩrĩri wa atumia kaunti-inĩ ya Nyandarua Faith Gĩtaũ nĩ orĩtie thirikari gũtigĩrĩra mĩtaratara yothe ya gũthaitĩra ũtheremia wa mũrimũ ũyũ nĩ igathĩkĩtwo na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire nĩguo kũhotithia gũthaitĩra ciana kumana na kĩng'ũki gĩkĩ. Kwĩna ciana nyingĩ mũno ciagĩire mahu na ciĩ macukuru, onacio no mũhaka cicoke cukuru. Tũrahoya thirikari ĩtũteithĩrĩrie na makĩria ihinda rĩrĩ rĩu tũracoka cukuru. Ndĩrahoya thirikari matũhe barakoa kana masks cia ciana citũ nĩgetha ciathiĩ cukuru citikarware mĩrimũ ĩno ciĩ macukuru-inĩ. Gĩtaũ ningĩ nĩ athingatĩte thirikari gũteithĩrĩria harĩ waki wa irathi kũrĩa namba ya arutwo ĩrĩ igũrũ mũno nĩguo gũteithĩrĩria ciana kwaga gũkuhanĩrĩria ũndũ ũmwe na yambĩrĩria ũheani wa irembeko cia kanua na maniũrũ kũrĩ ciana mathukuru-inĩ. Tũrahoya thirikari ĩtũteithĩrĩrie, ũguo ĩratũheire desk, ũguo ĩraheana desk, onacio irathi citũ ciheanwo mbeca nĩgetha ciararamio, nĩgetha ciana citũ cige social distancing, citikagwatanie mũrimũ ũyũ wa COVID. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mwaura Wagunya.